Kumana na muihoro wa mai rori-ini rwa Maguo mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu na gucogereria mai kwaraha barabara-ini nene ya Nairobi guthie Naikuru, itacokia ria thirikari gwetha njira ya mai macio ritigite makiria ma family 30 haceke kuna kuria mai monereirio makinyite micini ya aikari a mwena ucio. Kuringana na Patrick Kiroji uria ni mukomborithia wa nyumba iria citungitwo ni muihoro wa mai, ni amenereirie itua riri ria thirikari akiuga matinaheo notithi kuona riu matigitwo matari na wikaro. Tahadhari nene muno to akoni nyumba ici nicio thomithagia rent niyo thomithagia nayo ciana ona uteithio wako niho ndutaga ni mahitia muno tori ndi kura ngorora o mai maya manoka githemba kiu na andu magathama na riria tone turaigwa mbura eno ni guthie o kahinda ngina mweri wena tana ikirie twaiga andu meherio ona ihenya matigagikorerwo ku makomete ciana ikomete gutigagie na githina kinene gukira uyu wiho twaiga tumathare tene rucini ne ngukire ha rucini tene kafyu ithaa ria kafyu ria kinya thaa 11 kindu na nuthu gitwara mundu handu we guthia wira na matigugithereraga riu gicoka niguo ndakora andu ni manyitirwo ni mihango ni guthama uguo mai makorwo mahingurirwo tuku ni mangiarehe hathara nene. Mweneni wao Grace Nyambura na John Bogwa muigite he bata muingi ucio korwo githama guku ahuri biashara makiuria thirikari ya kaunti gucaria kihonia kingi kuona ona matigitwo magitara hathara amu biashara ciao ni cihutitio ni muihuro wa mai ma mbura. Ruroya haria rwagirirwo ni guthiira ithuĩ nĩ ithuĩ twakĩte kũrĩa rũĩ rũkoragwo na wona twaikara kũrĩa rũĩ rwagĩrĩire rĩ rũĩ rũkarehe maũndũ ta maya tũrona no tũtingĩrona maũndũ ta maya korwo andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kwehera rũĩ nĩ meherete ta ũrĩa ndaigua nyũmba iria ciakĩtwo along this route nĩ nyingĩ nĩ thame tondũ maĩ nĩ maingĩrĩte makaingĩra biũ. Andũ macokaga kuona nĩ mahĩtirie we lazima tio ati maũndũ ta maya nĩ makamakora kwoguo thirikari niyo yagirie kumenyaga ati kundu kumwe rathi kureka andu maikare rimwe ni magatuika affected na matuika affected makabure ma thirikari no thirikari ikoragwo ina mahitia mothe makoragwo mari maitu to ni ithuĩ tukoragwo tuthite gwikora gutagiriire. Nakuo kaunti-ini ya Naikuru mihang'o yo kuwini thararire barabara-ini ya Njoro guthie Molo thutha wa muihoro wa mai gutua barabara na gucungireria thii gutungania meciria na kuria marire mahiga barabara-ini niguo kuhuthia mithiire na haha magitigo matari na wiki otiga kugerera mai iguru maihoirwo ni guoya wa kugwa mai-ini na guthererio. Kuringana na muingi wa mwena uyu mbura nene iria thandanite thiku igiri hituku ni icungireria hathara ino na gutua karabati mai makionereria rũĩ-inĩ rwa kwa Mwaura guku magithukangia mimera ya irio migunda-ini. Samba nimekomboa pale juu 10,000 saa hii siendi kufuna kitu yoyote. Sasa ni changa la corona ndio hii imeniweka nje. Sasa na hasara ndio hiyo. Saa hii nilikuwa nikienda hospitali, sasa hata nimeshindwa kwenda. Watu wenye wanaenda kazini wameshindwa pia kuvuka. Sasa hata mashamba yote imebebwa na maji. Riu ni maraho ya thirikari kwa dadora barabara ino udumwe na karafatisha mwena uyu. Handu-ini ha Kameme TV Getwa Waithira wa Kihara.